thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩa mbere makĩarĩrĩria ũrĩa maũndũ maikaire kuumana na mũiyũro ũrĩa umanĩte na mbura ya El Nino. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Raymond Omolo augĩte andũ 120 nĩ makuĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. 9 bodies were retrieved from Mombasa, while 4 were retrieved from Lake Victoria. A total of 89,000 households have been displaced. Hĩndĩ ĩyo maugĩte riboti ciothe ihutanĩtie na mbura ya El Nino na mũiyũro iriheanagwo nĩ kamĩtĩ ĩyo. That those who are in the endangered areas, particularly those who are downstream in Kiambere, their waters are now at 89 centimeters remaining. Please, it's good you move to high ground. 4 counties have been identified as the worst hit, and this includes Tana River, Garissa, Wajir, and Mandera counties. Na rũhonge rũrathi wa rĩera kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri waruo Bernard Chanzu nĩ rũrutĩte riboti ya ũrĩa maratanya mbura yure ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte kuma tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 nginyagia tarĩki 4 mweri wa Dithemba. Kaunti ya Nairobi, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Nairobi mathaa-inĩ ma kĩroko kũrerĩgĩrĩrwo gũkoragwo na riũa. Mbura ĩkĩambĩrĩria kuma mathaa-inĩ ma mĩaraho, no kaunti ya Kirinyaga na Embu kũrerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na kura mbura nene. Mbura ta ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kure kaunti ya Taita Taveta, Makueni na Kitui. Tũkĩhũgũkĩra gĩcũa-inĩ thikũ 7 ciũkĩte gũtigũkorwo na mbura nene, no kũriuraga kuma rũcinĩ o nginyagia hwaĩ-inĩ. Na kaunti ya Kwale na Lamu gũgũthiĩ na mbere na kura mbura nene. There are expected landslides at some point in certain counties. We will also inform you, especially around central Kenya, when we get proper information. So it's good to be alert. If you're seeing the earth is moving, it's being soaking, please report so that we are able to take action. 9 counties, including Isiolo, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru, and Kisumu are also on high alert. Oho ndũmĩrĩri-inĩ ĩno rũhonge rũrathi wa rĩera rugĩte mĩena ĩmwe ya bũrũri nĩ gũgũkorwo na ũrugarĩ ona gũkiuraga. Kaunti ya Naikuru ũrugarĩ ũthiĩte igũrũ ũgũkorwo wĩ digiri 25, wathiĩ thĩ biũ ũkarũgamĩra digiri 13. Nyahururu ũthiĩte igũrũ mũno ũrĩkoragwo wĩ digiri 22, wathiĩ thĩ ũkarũgamĩra digiri 13. Kangema ũthiĩte igũrũ mũno nĩ digiri 25, waikũrũka ũkarũgamĩra digiri 14. Nyeri ũrugarĩ waingĩha ũrĩrũgamagĩra digiri 25, no kwagĩa heho ĩkarũgamĩra digiri 13. Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrĩkoragwo na ũrugarĩ mũingĩ, wĩingĩhĩte mũno ũkarũgamĩra digiri 26, no wathiĩ thĩ ũkarũgamĩra digiri 15. Ngongu gũkũhiũha nginyagia digiri 24, kwahĩa mũno gũtĩmĩre digiri 13. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.